To Rocio ke. Ti Rocio ke. Na ithe Rocio ithe tutiro turathiaga na gukunya hururu. Ate guthia Nyahururu mwathia nao. Gwika atia? Twakibangire Rocio turathi kuona kamugunda kare hakuria Nyahururu na tukiaria wega na nginya mbeca ikirutwo na tugietha nginya ngari imwe tugatwandura gathi na ngari ciothe. Ni ndarutire. Ohoro kirutite ona kirwe namba igiri list ni yakwa. Gai Rocio mana Rocio niguo nie Rocio by the way riu ndina mwana thukuru gai riu ni nakuri ati Rocio ni twabangire wothe ona ndagikondaria na andu acio akiriwe gutigarite ni mekuririkanaga gutira maina ndakuririkanaga ona akiaranjira ati ndagakorwo ari kuo na Njoroge ona akianjira ndagakorwo kuo ati hena maundu arabangite ningi ndukenyitirire nyitirira tondu na kuragia na maundu ma kubango o muthenya koguo ngikara te kuririkania uria ugekora we na maundu mangi iguru andu aria oge thiko ici ni marabanga na we Kimani tondu oririkanaga maundu ri no na Rocio tugeterere oke no na Rocio kiroko utuhurire thimu ithuothe uturirikanie akahurira mundu wa mbere haro kwana atia utika uru to urakiririkana ni tomorrow maundu maria maranjirie ndimuririkanie uguo niguo iguo nweka wega mane kuririkania ni to ni no na haria ndugamite tha ici oiguaga ota imagine uregeretwo nginya mbeca cia ngoima gacoka gathi busere we no kagora ukebanga wega na indo ciothe cia busere na ki ni uraririkana thoguo ni aroka kuonwo no nduraririkana athuri acio ni magurire ki ngoima ni magurire ngoima ucio nduri thiini wa mutwe waku aca no gathi ukagura nyama na maundu maria ma ningi kwanja andu mo athuri acio moka tondu ni kiaidia kiega murianire ay we uria muthoni Kamau teko gweta twethere tumirangi hau ngoime tonekete twagutuma twethere ero ngoime rero guko mari kuma mundu angeruta ugerwo no kwangania ogathia kijera agakora utonda twendie onde ngiuma hau kijera tonde habe ya riu hewe kona irio ngona ukete homa safi ni mitambo-ini ya Kameme ka mwingi ningetwo Mam Simon ni na ningetwo Katatu Kihomoka no mwa kiriganiro no taki no toturika gitiguo kwiragwo no haria tukinyite muthuri ri andu ni mekwenda wikara makiririkanaagio twa banga undu nawe ri ni wega ngaikara ngikuririkana ukindirikanagia riu ri kiria giatuma ngwire okuo ri ni kaundu gekikire tiga Saturday no irathirire iri engi muthuri ri makibanga na thuri maiganona ni magathie kuona ithe wa muthuri umwe so makibanga na makirana ihituria thuri atano ri no twike atia no tuthie wacoka makirana atiriri handu aguthie turi atano ri kitwetherere ona ki ona arata and then in the process ni ndu mabangagira maundu ndie ni wa mona kaundu gatauma fomo nduma ho na mwe macohi-ini manyu ni kubanga muri akatia murabanga maikirana ni tugathie magicoka ho makirana atiriri handu hatuthie kuria wona twathie kuria horo wa kurugana cia thire cia ikurukire ri ithuire niga katutangietha ono kone ngoimai tugathie nayo wanyita tugathie nayo ithue tukaroka twithinjire tucoke tutindanie na twara hena muthuri uriku muthuri ucio hau na muthuri uyo magicoka makirana atiriri ona gateni kana gatwendi kana gakiria kangiri ni megwika atia na makigayana wira na muthuri makirwa atiriri we wethe ki ngoima haya mukatagate kao he unduroke macocagira gateni na gatu ratish ucio magikirana ni sawa oho muthenya ora ucio na kwari tendency ati mabangaga matanyuite ri kama manyuite ri mabangaga matanyuite they contributed nanyita magicontribute bia na makirana neici we nyita ciaku cia mburi ngoima twethere ya mbeca cigana ya mbeca ici aya nawe turugithirie kanyamu magikirana ni sawa ndwari horo ati wa guikara it was just 2 weeks no anyita just 2 weeks nĩgetha mathiĩ rĩu Saturday and then
fortunately uria wathiaga kana uria ithe athiaga kuonwo ri niwe wanengerirwo athiaga theki ngoima koguo mbeca cia ngoima anyita magikirikia maundu mothe ni marikia no amuratira ni arikia na makiambia gwitara atangihia ni there Saturday ni tugeka atia ni tugathie kwangania tutindania na ithe hau yes muthurio wanengerirwo nginya mbia cia kugura mburi ri ngwiciria ithe process ya kiriganirwo ndariganirwo ni kugura mburi kiria ariganirwo ni ariganirwo ni anengerwo ki bia cia kugura ki mburi cia kugura mburi akimera waituika ni sana ni ariganirwo and then we mwenye akiambiriria ri gutara makari aki na akiona riu andu acio ri kurigana oko ni andu 20 ri ingibeteria mbaru no anyita yes ciganona njoke ndukanie na nyama cia kiria ya ng'ombe ohoro cio ni muthu cio ni ohoro iruka ithondekwo hau irigarigwo hau mamu ao ndari ho no ithe akiri ho akiona ohoro cio ni weka atia ni wahutha muthenya wa Saturday riu ira irigite ri kindu ati mathai-ini ma thaa 3 thaa 4 ri uria muhei wa horo ri nigeto ni oranjira kanya na simo miaka ino riu twina ni ya gwikara andu makiririkananagia ririkananagia itondu ni kwi maundu marahingicana uyu akihurira uria aike moria weko akimura ni ande mucie ni njwe jetereire akimura ni reke njuke agikua tuhiu wathie magathece tondu ni njwe jetereire agikua tuhiu akinya kuria tondu ni akinyire mbere ri akinyite kindu mathai-ini ma thaa 4 ri aike moria nyamu kekiriha kimuria nyamu iriku ngoima tondu iko na ngia ndina tuhiu twagwika atia twagwithinja ki na ithe tutiarekanire wa ithe ndwandairwo mbia cia ngoima na ngiro ni ngoka ni undu wa guthinja ngirengerwo ngoima no ngirengerwo mbia no tarora thimo-ini yaku agicoka na thutha Saturday igiri no anyita mbia ciaturanire na ciake ciawe cia wira na manyu ari horo cio kimumamo akiriganirwo riu ni kai riu ni twike atia no anyita ni twike atia Leure ni kuhura thimu gwetha kuu kuria witagwo atia kuu itura-ini kagwe kundu ngika atia ingioneka na hindi aretha kana ni kuoneka ri umenye ni agurite nyama iria cikurio na getha airetu kana atumia akuruga nao ndari makara ndari rutara no mathaburia athaburia no iria cia atumia ciaku ngicagi ndamwira uguo niguo uguo araiga niguo andu mekwenda kuririkanio ona to mbia aca ona kunjira undu wanjira undu no nginya riu ume thutha warega kuuma thutha hati undu tanganja nitwaranwo tondu wa maundu mundu maria ringi urakorwo wina mo mutwe ukuvanga onge iguru wa macio utapanga ingine na especially maundu mawonaga andu makivanga na maravangira njohi-ini waja macio ni mo moru piu maundu matare na minute tondu coka ugakora mundu umwe no uramuririkania inyuo to rucio ki na ithe rucio ithe tutiro turathiaga na guku Nyahururu ati guthie Nyahururu mathiaga nau gwika atia twakivangire rucio turathie kuona kamugunda karia hakuria Nyahururu na tukiaria wega na nginya mbeca ikirutwo na tugietha nginya ngari imwe andu rwathie na ngari ciothe ni ndarutire ohoro kirutite ona kiriwe namba igiri list-ini yakwa Gai rucio mana rucio niguo nie rucio by the way riu ndina mwana thukuru gai riu ni nakuri ati rucio ni twabangire andu othe ona ndagikondaria na andu acio akiriwe gutigarite ni mekuririkanaga gutire maina ndakuririkanaga onake aranjira ati ndagakorwo ari kuo na Njoroge onake anjira ndagakorwo kuo ati hena maundu arabangite ningi ndukinyitirire nyitirira tondu nakuo kuragia na maundu ma kubangwo o muthenya koguo ngikara utekuriririkania uria ugekora wina maundu mangi iguru andu aria oge thiko ici ni marabanga
na we Kimani tondu oririkanaga maundu ri no na rucio tugeterere oke no na rucio kiroko utuhurire thimu ithuothe uturirikanie akahurira mundu wa mbere haro kwana atia utika uru to urakiririkana ni tomorrow maundu maria maranjirie ndimuririkanie uguo niguo iguo nweka wega mane kutirikania ni to ni no na hari andu gamete tha ici oiguaga ota imagine uregeretwo nginya mbeca cia ngoima gacoka ugathi busere we ukagora ukebanga wega na indo ciothe cia busere na ki ni uraririkana thoguo ni aroka kuonwo no nduraririkana athuri acio ni magurire ki ngoima ni magurire ngoima ucio nduri thiini wa mutwe waku aca no gathi ukagura nyama na maundu maria ma ningi kwanja andu mo athuri acio moka tondu ni kiendia kiega murianire iguaga ay we uria muthoni Kamau teko gweta twethere tumirangi hau ngoime tonekete twagutuma twethere ire ngoime riro guko mari kuma mundu akiruta ukerwo no kwangania ugathia kijera agakora utarla twendie onde ngiuma hau kijera tonde habaya riu hewe kona irio ngona ukete homa homete hu kenera gene yasia man tio tokete na ruhara utirendaga itheru aca kou reke tuge ni Bosnia Herzegovina kou ni kuna kwaragia uhoro wa Namugambo gwezia no aiguaga ndeto icio wa Namugambo wenye itikadi kali za chama za kidini riu ane za chama matindika andu acio muno matucinira nginya matakaya matugurariria ndereva na reporter tutiri akenu aca tondu riu na maundu macio ndiramanyitithania na uhoro turakeiguite sponsor nie ndiramanyitithania hau koguo agĩkorwo hihi no korwo kiugo ki sponsor ri tondu ngari ici nĩ itũraga ithiaga kũndũ kũingĩ irarĩ karau ikoretwo mĩcemanio kũndũ gũtiganĩte ũngĩkinya atĩ ihinda rĩrĩ atĩ kũragwetwo sponsor atĩ nĩ hĩndĩ cigũtuĩka atĩ nĩ cia kĩmundio rĩ na ithuĩ ndũgũkĩona no hakorwo hena kaũndũ kau ũngĩenda kũnyitithania nako no rĩu tũkiuge atĩa tigo tukiugire mwathani ni mwega but Kenya is becoming a ripe ground for chaos na ugakorwo ri undu muru muno ni tondu angikorwo ni hingo turambirire na tutingirite ona kihinda kiria tugaga ni kia campaign na ugakiona ati presidency ni ciagithii cicetetwo cia uhoro wigie gunism na tari kuruta Homa Bay ri tita kuruta Nairobi thiini ati kwina kavira nyingi haha ni kuguo ni kuga ati ni mundu urokirira mundu uri ungi wao na ndare ciragio horo cio ndiraricokire kuririkana maandiko maugaga ati ni ngagutha muriithi na cio mburi ciothe ni ikahurunjuka gona tai kundu kuu mundu uria waragia ndu nake ni ahurukire mburi riu cimetawanyika muriithia guthwo muriithia ringwo ri mburi ni cia hurunjuki ni hurunjuku by the way on a serious note tondu tariu ungikirona ri korwo ni ihinda riria mutigairira irari muoyo ri kiugo giakoragwo gikimwe just one riu mundu ta Karuma arari uria kwenda ona kurarigithia niki atari munyite ni undu wa maundu maria araririe thiretiria araheanire but you see watho riu tha ici bururi wa Kenya ura apply wo selectively kuraringana uri mwena uriku no tugakiuga no tukwiyumia tondu muini wa rwimbo aratwirire atiriri tuturagio ni kwiyumia na aracoka arongerera tha ciake cia Ngai anyway how was your holiday you can call it so holiday tiguthie kuhuruka
Ndiko kuhuruka goko thiko ici. Holiday cia niko kuhuruka. Gutira kuhuruka. Ilikuwa poa sana. Yes. Saturday ndari kundu gwitagwo Mazira. Kundu gwitagwo Kiarohio. Yes. Ndathiite otho ni mwena ucio na andu acio kundu kuma kindu manangeithi nyinge muno. O mundu wacemania. Niguo. Ona kuhe muthuri wa njiri specifically ukiria kije uthi ugeithia Mansaimo. Mwire njitagwo Ojwang. Etagwo Ojwang. Ojwang ni ritwa ria gwitwa kana. Ati aturaga wira-ini wa matatu. Okay. Agikinjira ati ni kwatuireirwo ritwa riu ni Ojwang uria wiraga kuhuruka. Ati ni tondu ni aragia muno. Riu agituo Ojwang akinjira ucio agorire akinjira na ndukariganirwo ona ni gukwandikira handu. Yes. Na andu akuma kindu mangeithi nyinge muno. Ngageithika. Matia gutumire cia muthoni. Mandu magaciothe hamwe. Riu ngio kitura ni twageithirio muno tondu ndirona muthoni tarenda kurakara. Azokete kugia na feelings ndirabe was a problem. Muthoni cia kana nyumba ndemwe tia mundu witagwo Kibutu. Kibutu wa uri omwe. Kibutu uri omwe. Na Mburu uria wa Marago Plaza. Acio ni manjiri na wire mso. Ni tukenaga muno rire tukumuigua githeka na kuu thutha. Okay. Muthoni andu acio ti andu arika riaku. Ona ni akurugukira kata. Maita maingi ni wikaga wega tondu micio yo by the way ndithekagwo andu maikaranirie matithekanagia riu ndungihura nginya njuku mucio ucio no ngihura njuku andu makwiranagira uguo ona mati uria mundu akiragwo endelea maligagwo niki ni pang'ang'a ciana ku micio ndithekagwo ndiri atie koragwo ekirite o uguo ni ta itinga ria horire na rikipakwo kiundu kia muthemba ucio riu nikio ngwenda ngwira Muthoni andu acio ni akuru na ni akuru nginya gugira kata ti akuru kungira no thie na mbere kumathekia thie na mbere guthekera ha nigetha magakenaga ngoro cia igega atia igaikara ingenu igaikara ingenu ko makindu mirenge ithio nacio great yes reke tuge weekend yo ni kwa heha ndie kana niwe kukaratina ni kurahehete kurare kuhe kuna especially area ni area ya Macani koguo kuguko kuhehete throughout ona muthenya wa ira ri reke tuge ni kwa heha tondu na thuri ari maranjiri atiriri Simon we nie ndie thambire Saturday no muthenya ngiro na taite gwithamba ira ndikora kire guciciya rucine ati muzizia wa mbura ucio arari muzizia wa heho yes temperature igacoka thi I think in Kiambu with the were almost 19 yes olgucia kandira sekete ndona 19 degrees Celsius neho irari yes ne kwa ira ne kurahete na by the way I talked to two gentlemen and they told me that it's like they are not going to take bath. No, you don't have to do yes. Taru nyumba tere ya kujowiri. Ndamikira mathabu ngona ina kindu ta bedroom ithano ithathatu ri. Kuu ni kundu wa utindo kigio ni nyina ngari ciana ireketie guthi. Ate no nginya withambe ate ni akuga akanureka atia. Ona agikiriga gukani uturaga kuu. Ciana ciarikia guthi. Nemo korana ngia mwasa pale mugari otola huko Adi fast bro akaikara ground bro bro na mathaa maria manyu ne opposite yes no gutwikire ate hi ate ciana ne iroka mugageikara hamwe ciana ikona hamwe nigetha mukigeithanirio hamwe rabatara gutinda ati o muthenya ni urethamba sa ugithamba atia okay how in fact let me tell you without muthenya ko in fact on even scientifically is very wrong niguo maugaga maugaga ni uru ndogo gwithamba muthenya muthuri ni kuria gukuithio turuta mawira maritu nginya gwiciria ni gutuma mundu athigine Kenya ndoe weciragia na kire ureciria ni mbeca na mbeca ikaga utuma ugathigina gwiciria itironeka haya asante sana na karibu mitambo-ini ya Kameme Kayo ka muingi angikuririkania no nyingiraga anytime ndio utindangire no nyingire ndebia kana itari akiuga
ucio ke na freedom ako ginya na utakwari ugo na ndararia still wire ri sawa yes anu eka kwamba niko ukimenya nurero okuo tondu agiungiro oguo kuma makwandikire kinyonga ndugathikiririe rwimbo ruru kumbe ati ni rwanduta kaundu ndakagota wakine wahota kuhuruka andu marigagwo ahurukio niki na ndowe no kuhuruka ukuhuruka tu kogo no ga mundu ekaremenye hindi nguririkanaga njikarite haha ndaririkana kindu like I think it was like 3 weeks ago ndari handu hari na crusade yes crusade na ndio ke crusade ndio kawe no irigite guthie kuona crusade ukarugama handu it must be been a long time yes it's a long time no ndi hakire kaundu ndekaga handu and it happened that handu hari na crusade and I really enjoyed I really enjoyed na ni koina ndio kuona nginyona ukaigua wega ndiari na andu aingi aca matiakinyete andu 15 lakini ungeona kujitolea kwa watu kwirutira kwao magicoka o enyewe ngwiciria to mari o enyewe tondu acia ngiothe mari erie ori nginyona ndie ndiona mundu ari na cuguri na andu acio ni andu makoreire makeigwa inegene makerugamira acio na mati andu mathia na mbere ndakona mundu okagura nyeni na agathie ni mundu mihango-ini yake no tondu iri haria muingi-ini ri koguo ndu ukia gwika mihango yaku to an extent nginya ngirigwo atiriri crusade ino ri tondu nwi crusade ni ukukimenya ene ni ukumenya ene matirigaga aria mena crusade na mari nginya na kindu gitagwo platform na speakers and all that no karoro kona everybody utire ta mundu wina cuguri tigao anyita utire mundu wina cuguri tigao na ukonaga biacara no irathie nambe tondu hau no ndonire mundu anduthia gikuira o hau kiona kuwa customer na gikatia na agithie ngona mundu akiria mundu woka kugura ibuyu hau akigura ibuyu agake thoko yathiaga na mbere kama kawaida no aya ni mainire we na makeina tona ndahuruka ngirio hau nani because I was also enjoying nago makehujia meko hujia na mari na mundu akuhujia na githweri ucio ngagataura naki mutafuti agataura na gikuyu na igigioka hakirikio ukihujio ni gukihoya and then gwikiurio kahe mundu ngenda gwika atia kuhonoka ngiona hatiri ndie ngigicira na ngoro ngiuga atiriri no nginya ngoro andu acio othe me hau ni ahonoku tondu ngigithie ukihonoka ria keri ndukihonoka maita meri no in the midst ya kiria hau ri andu hau hakiumira mundu omwe na ndionire tari crusade-ini ngwiciria akorereire hau hani mukwenda gwika atia kuhonoka na ngwiciria ikoretwo erirĩirie muno na agikea guoko iguru akirwo ke haha mbere agiuka hau mbere crusade-ini akirwa ambate hau iguru akiambata hau iguru na ni ndaiguire oririo aikiurio ritwa riake akiuga ritwa riake izaman akiuga ritwa riake na aikiurio kandi athia kanitha akiwa kanitha mutungatiri ucio aikimwira wewe ni mwenye dhambi akiwa mimi ni mwenye dhambi akiurio kama anataka kumpokea Yesu Kristo siku ya leo na akiwa angependa sana kumpokea Kristo no anyita agikirwo sasa utasema juu nyuma yangu ule ama kiugithagio ndio ne kunyuithio muma Bwana Yesu Naja mbele zako mimi ni mwenye dhambi na tubu dhambi kutoka siku ya leo mimi ni wako nitafuata na ngiromerera kaundu kau yes na ndagathimanie riu ndita Simon ngekahuthia muno gakuonoka ukahuthia kanitha ciene muthu ikuhuthia kanitha ciene tondu mundu uyu ri acokire kimwira thie kanitha uria wi hakuhi ati arithio ki kou arithio ki roho
Gekiranga na mundu ucio ni tora tondu wambe umenya atiriri ekumenya kukuria kurithio kiroho no anyita ne kumenya murithia mwega no anyita ekumenya murithia mwega no tondu aigwa ndathia kanitha koguo ndoi maundu maingi ma kanitha ngiwa atiri ona kabangi amwita akimwire atiriri uka kanitha gwitu uke ngurithia kiroho uke ngurithia kiroho no riu ni atiganirio ni arekereirio akerwo athia keyethere Marani kola kanitha kirego inge mwe nigetha gutigatuike njukira gwetha cirika atiriri wetu tinoka gwetha cirika tikio turehire crusade ndirarega crusade ikoragwo guka ku evangelize kuri andu aria hihi mataramukinyira na aria matahotaga guthie kanitha na aria mataiguite kiugo giki hihi neguo na tiete mukomu guka gwetha acirika reke we ngwire we nduri wakorwo kanitha-ini ugakorwo haha mbere ate mutinoga gwetha acirika itu kanitha itu ndika crusade itio ndiragikwira atiriri ndongerutithia then there is something else yes ti mundu thiaga gwi Kristo no anyita ni Kristo ukaga kwi mundu we ndungota guthie gwi Kristo Kristo niwe ukaga kuri we no anyita no ndongera mundu ati Kristo ati ni atonya thiini wake Kristo no atonya thiini wa Kristo no anyita riu thie umagara uthie ugethe handu kurithio kiroho ucio ni mundu mutumumu no anyita ndona muonia njira ni waruta wira munene no kirio ngiamwira nigetha utuike ati ona no wahota kumurumirira ri mwire atiriri Sunday ri ithuĩ tukoragwo hana Sunday thio goka na woka ri aca uyu no anyita agakurehe kuri ni simple nigetha mundu umurute horo na njira ciake cia kwa Ngai akiuga ndathia kanitha na ndwaine na Kristo ni igoguo thitiguo riu ngiona horo ucio ni marutite wira mwega no hau ngiona hau hakiria ri ha mundu toi Jesu hau ndamaheire zero tondu nie kira ingeciria muno ri kuria tondu ndanagikorwo crusade-ini icio riria ndagikoragwo kuria cirekirwo maita maingi ri uiguaga mwarikia kuhonoka ri mukerwo inyuothe andu aria mahonoka muthenya wa umuthi mutikambe guthie mucoke na haha kana mutigwo na haha kidogo tondu kwari Saturday ngweci ari na ihenya andu ari to nyama ni ire no twetere oria ira haraka uria meragwo ndakire kiane ona ndi uguo niguo ndatigite atiriri wona mwarikia kuhonokera hau crusade-ini ri there is a follow up na mugakirwo ona kone kwahoteka mwambe mutigwo na on Sunday you come to church nigetha murithio kiroho riu wa mwirire ucio wahona na honokire omwe eri wathie the haria ekurithirio na orede kwena kanitha cia kwao ikoretwo iri kuo ndathia na ndahonokeire kuo ndarethi no kana korwo iyo na mundu ucio nake ni onire muhunjia ke gia na ugurio ukonainie na mundu ucio akana no gute one itheru le kuona na gutie mundu aumira one itheru eziria angiria maitha kanitha ciongire na maundu maingi muno ciugaga nginya ikarugamia andu aria ageni kaundu kau na ni matigatigire rua ni matamagatigire inya muno thie kanitha thiku icio igua ati twĩ na ageni no mutaratara wa PCA no nginya no kwanyu no ma mutaratara wa PCA ri no nginya no ndwi nao ningi kaingi na kaingi ni ukoraga kaingi na kaingi ageni anyu makoragwo mari wa PCA mokite kugena kuu mundu okite ringi itura riu kugena no agakorwo ati umite PCA true uguo niguo koragwo he kanitha reke ngwire werwo rugame hau na wi mugeni ugakirwo umire haria mbere wakiumira haria mbere ukerwo geithie nginya acirika kuma hau ukonanio na aca nigetha makimenya urutaga wira uriku makumenya urutaga wira uriku na ni makwiraga kumwona ndathiite wamera ukuaga na nduthi matioyaga namba yaku ona hari kundu ndathiite tukerwo twari andu tatatu tukirwo twari kanitha yathira tutikambe guthie tume ni tukuheo gikohe na ikombe gia cai kihaririirio ni mwanyuire twanyuire
no ndwiri no mwanyo ni mugicoka mukero ndu akurathima wira wa Ngai ni kanitha ici cia iciko icuritio mbica ya mundu na mutumia wake icio cia mundu na mutumia wake ri ku andu ni monagira uriru ndwiri tuteithiririe injiri kusambaza injiri na tugigika uria twagikire no kendo ndutite riu oro wa kwira andu ino altar call after kwahunjio kundu kuingi iyo ni yathirathirite tondu andu matiumiraga mundu ahunjia ona mugeni ukerwa ati mundu uria muhunjia kuhunjagia haria akauga ringi ni tuinamie mothio nigetha tukihoere riu kiugo kiria kihunjia gugakirwo angikorwo wi hau no iguo horo cio no wakuhutia no wende kuneana muturira waku kwi Ngai maundu macio makwenda kuhonoka thiko ici ni handu rugagirirwo muno ndi ukuharugirira tondu andu thiko ici ri andu thiko ici nao ni mararigwo muno kirio ramera marigwo ni ki urauga wi hau mbere marigwo ni ki urauga tau ndakwira andu acio by the way na ni undu uria wamakire nui tene crusade cia tene crusade cia tene wakuraga andu laini ciana haha youth me haha andu agima me haha crusade yo wa miroro kona onoko ni gatura kanini ena andu makiria ma 200 thaici murathie mukarugama oguo mugukite na inanda cianyu mugacoka mukoha mugeka atia mugathie urona mutumia agekerera andu mboga oratindanira ndari na cuguri ndari na cuguri ona ni ararakara ati ni murehire inegene muranegena na kuo kaingĩ ũkoraga rĩu crusade nĩ tondũ nyingĩ cia kanitha icio cia mũndũ na mũtumia wake moka magekĩra inanda nene icio na nĩ andũ 10 they are 10 of them moka ũkona andũ nginya arĩa maitũra rĩu nĩmambĩrĩria kũnegena nĩ mekũnegena na kwĩ angĩ by the way nao every Sunday no nginya meke crusade after church the main service no nginya magathiĩ handũ nigetha magathiĩ magakĩamba hema so rege na rege nowadays andu acio mathie kinyete 15 muthuri kogo ni kuga ni kanitha no acirika akanitha yo aya ngiri ona mundu oka agutha mucirika uguo kana akamunyita uguo na kiande akehera nigetha ahituke kahitukira hau gijagiri watiriri uria twaikaraga ma neri crusade twaciendete nginya kwanza umenye crusade haiko ni gwakorwo kubangitwo crusade nene kuma nginya matura-ini kuraica na nginya ni ciatukagirirwo wakuru kaigua ati crusade thaa 2 cia tuko crusade yo no muraigwa ma speakers no muraigwa maundu ma muthemba ucio eu thaa ici ado ndithira ao niki akakwina ka problem nikucia ni undu aria andu monire maheni maria maingiririo thiini wa injiri kwa andu ni maguthaga tondu ni ndirikanaga ta he crusade ciarehagwo gwitu ni mundu gwitwo Pius Moiro Pastor Pius Moiro ni arehaga crusade gicagi ugakoraga ati nginya uraigua ati atumia ni makinyirie thaa 2 mundu atari arakinya gwake ati muthuri ni ekunegena niguo te muthuri mutumia ni akinyirie thaa 2 utuku nja atari arakinya gwake crusade ciarĩ kuo no rĩu ũguo ndĩronire okorwo ũguo nĩguo irekwo mũndũ nĩ eterere acirika kanitha-inĩ agĩkorwo wagũtha injiri mũthenya mũgima mũno na nĩ after thought wacoka amwĩra athiĩ ethe handũ athiĩ ethe kanitha arĩithio rĩu kĩroho ona ndũramwĩra oke gwaku wamũdismiss tu o tondu mundu angikwira no aitura ria nyure ta riu ngiuga for example we mugutha kanitha aku we mugutha na crusade ye gwa Kairũ ri ukira mundu ucio kage kanitha nigetha muri tukoragwo hana nigetha ona ngiko hi no aremo ne gukana ndu wa distance ri no we ni ukumwirire kuria mukoragwo ni ukumwirire aria mukoragwo no riu urarikania nake umwirite athiethe handu arithio kiroho arithio no na aria marithagia thiku ici makona tuhiu atawe kuingira thi ole undu ucio ona nduna gukua no ritu ingira kirabu kiria next kuhonoka gwa kiri undu munene muno tene na ni kwamenyekaga ngania ni ahonokire crusade ya ngania
Utha ici ona kiugo kiu gitindokera mundu ati wi muhonoko na uthi andu mamenya wi muhonoku kiugo kiu nikihuthikaga riu na njira ingi wera ona by the way ukigwa mundu otha kwira nie tungitwa kuhura biacara nayo wambe ukawambire unjire wi muhonoku biacara yo ndimikanjagira tondu riu arenda muici tawe kana uronda guka ungonye arenda muici la kiugo kiu karo kirawe oka gukotha la kiugo kiu na nigetha njira ya huthu piu ya kungona iko ya kuhuthia ngoro yakwa muhonoku ni ati ni wambe unjire wi muhonoku wera mundu ni ucio ne ono kanyo Jesu ni mwathani thiini wa ngoro yakwa agora ni athane no ngugaga atiri athane no crusades were something then. They use na nginya kwanza gukwirwa ati nginya kaiguaga wewe hari uri tongienda kuhonoka ni undu wa nginya kiugo kiria kia heano kiria kia heano ona ndahonokete by the way ndi ndakwira ndahonokete rimwe ndi munini we class ke ndari 4 acio ni urimo wahonokaga wiki ndike wahonokaga hindi yo ndani ayo kafuku tondu ndigwa atiri wahonokaga niki woi kafuku kanini twaheagwo karu uinage kuguo nyimbo ria ndaigua ikiinwo tene ati twahonoka ni twatigire umaraya na tugitiga njuko na uici na wi 4 iria twaceraga nacio nicio cio kiikijo na ciairwo kabuku na ukahonoke ati nigetha kabuku no nginya wahonoka riu niki watigire gwikaga riu ndwakiragwo riu mwana mwega riu niwauma thukuru gathi uinukite riu athia ndethia nyinukite ndwahura mubira na iye ingi asa na iye ingi ni cigana wahonokire na guthi ndu ni twakorwo na kabuku tweritwo tukona kumuhuko kari karia getagwo kiria kari ka bible karia asa ti ka bible bible eyo bible ndo icio twaheagwo thukuru bible icio cietagwo Gideon kabuku ni gake mwahe kabuku kari riu kena tumicoro twa Jesu na tumandiko tatu tuheanagwo ni andu a 7th day ndio no baba you ahonoka ni akiuga atia aroria igire atia agwira nginya tiwagire ng'ombe kumenya ati ndire gutiga umanga rumaro ri kwaza ni boy na umanga ndire horo kuhura mubira mukiuma thukuru ukiuma thukuru mugakinyaga thaa imwe ndagicokire na wagwire atia riu ningi eto ninge no aga tukumena ni ritwa njoru ya kothi eto kiwa acokire ukigwatia baba cio twa wakingiririe guthiaga kanitha tondu twahanite ati nitwithiaga kanitha na tukiambiriria guthia ati nitwirutaga thiu Sunday school na nirona ndacenjia riu kanitha ria nie ndi ndaciagiciarirwo Orthodox riu ngiamba guthie full gospel yahingurwo gwitwo uguo nio mokite magatuia kuma kuri gospel kuri Orthodox ti andu aga maiyaga ciana riu akingiria guthiaga tondu ni gwatikaga time nyingi na kuo Sunday no gitiga riu ndo muciari akugiritie riu ni akuhura no mburirie kotoi ngai riu tha inyanya ni arenda wauma kanitha uke ikirie ng'ombe mauti eni nawe ati ni mutigirwo mugithomithio Sunday school mukiuga kuma mwahonoka thiri mwatigire njambani na wi 4 Dhahabu Land Limited